Oriri kwina githagathago kia no munini wa president gatagate ka munini wa president Mohagure Rigathi Gachagua na munini wa president Mwamure Kithure Kindiki. Abunge Aruna Gachagua maroria president William Ruto gwathikira watho wa igoti na uguo Kindiki ndakehitithio cira wa Gachagua tathikiriirio. Kira mujurie mbeca na mucokio ucio mwihoko. Mũmbunge wa Gatanga wakiri Edward Muriu arauga meguthingata kihoto nginya ndagika ya muico magoti-ini. Na nie ndari na munene wa president ni anjirire we ekwenda gutuika mburi ya igongona kana thegethirwo utongoria ndwa kuria kirima kuratuika o uguo icio ni ciugo ciake na aranjira cira ucio ekucira tuthie high court onayo ni etire cira ucio na tugucira nginya muico o karimangagwa. Aritie uwe mwena wa Gatunyu hindi ya uheani wa ceki cia Uwezo kuri ikundi ngurani cia gwikuria. Ni mbeca irateithia ground na njira nene makiria na 4 million hii no cigweta mbeca nini no cigire wa ground ni mbeca nyingi muno makiria. Itogetagwo Ugishu Organic Farming Group na turimaga indo tutekuhuthira fertilizer handu ha fertilizer ni gwithondekera twithondekagira niturathondeka kinya mafertilizer macio ma kuhanda organic na turorete mbango wa kuthondeka thoko ira turiendagia indo icio citu. Ni turi gikundi kiu gitagwo Gatunyu Sharks Youth Bunge kiu kindiraga na biashara ni anake anini tunyitanite o mundu ni ageretie kwiyukiriria kugerera mbia ici tuhetwo cia Uwezo Fund twanjirie kuheo cio 50 tugiuka tukiheo 100 luckily rita riri ni twaheo ciringi 200 makiria hau kwi hindi turaigite project ya kurima ngurwe na ni atutwarite wega muno hindi yo twahetwa 100,000 na tukirithia ngurwe muno na tukiona faida no riria thirikari ino yagiukire ri irio ni ciageire goro na urimi wa ngurwe ugithitoha muno koguo riu thaa ici tuteithanagia tu na gukombanira thiini wa gikundi kiu. Ngiribotera Inooro TV kuma Gatanga muhuro wa kaunti ya Murang'a njitagwo Joseph Wachira.